Presenting Itaha FM, it's DJ Love Kenya. Locally accepted and internationally recognized. DJ Rav. For professional DJ services, contact me via 07147 Notheni maikire Ngai marathime Baba witũ nĩakuire mania uroke horo Mami nĩ ndoko mũthĩke ndaũndathime Itangire no maitũ mana ũkĩndathime Maitũ aciarire no kĩndera na thĩna Ihoya rĩakwa maitũ nĩ Ngai akũrathime Akwongerere mĩaka tũkuonage kaingĩ Ihoya rĩakwa maitũ ndigatwara kaburi-inĩ Ndĩkũroraga wega mami nĩ wanderire RHAV Love Iroka ndĩnyiki ndehetwo nĩ arata Hamwe na rĩa maitũ tũrathimanĩrie Ngai akerĩ mũtũrĩre-inĩ wakwa Mũndũ gũtĩa aciari okagĩrĩrwo matukũ Itangire no maitũ mana ũkĩndathime Maitũ aciarire no kĩndera na thĩna Ihoya rĩakwa maitũ nĩ Ngai akũrathime Akwongerere mĩaka tũkuonage kaingĩ Ihoya rĩakwa maitũ ndigatwara kaburi-inĩ Ndĩkũroraga wega mami nĩ wanderire Wanagiginyana kinya tukigana Twanagĩtindĩra no tũtianararĩra Twanatarũkĩrwo no tũtianathiĩ njaga Itangire no maitũ mana ũkĩndathime Maitũ aciarire no kĩndera na thĩna Ihoya rĩakwa maitũ nĩ Ngai akũrathime Akwongerere mĩaka tũkuonage kaingĩ
meike muno na thoni no tondu nwetereire Ngai Jesu agĩtũka kĩmũhonia ihinda rĩa metagĩrĩra Ngai ihinda rĩa mehokaga Ngai ihinda rĩa Ngai ataconoraga ihinda rĩa Ngai aciragia Ndagwĩta Jesu wendore wadirika weniwe ũndũragia nĩ ũndũ wa tha ciaku ona ingĩaga mũnyendi wa kũnjĩtaga ndia citina mangĩ maingĩ wendo waku Jesu ũcio noguo niĩ ngwenda na githĩ ndwerutĩire ũkĩndĩhĩra thirĩ harĩa mũtharaba-inĩ wendo ũcio nĩguo Ndagwĩta Jesu wendore wadirika weniwe ũndũragia nĩ ũndũ wa tha ciaku ona ingĩaga mũnyendi wa kũnjĩtaga ndia citina mangĩ maingĩ wendo waku Jesu ũcio noguo niĩ ngwenda na githĩ ndwerutĩire ũkĩndĩhĩra thirĩ harĩa mũtharaba-inĩ wendo ũcio nĩguo wa ma wahũrirwo gĩthĩnio harĩa mũtharaba-inĩ no kĩnyũrũrio mũno nĩũndũ waku kũnyenda ndĩtũrĩre na thayũ nginya ũgĩitwo thakame ningĩ ũgĩtuĩrwo mata ũcio nĩ wendo wa mo kahana ta wa mũndũ ona ingĩaga mũnyendi wa kũnjĩtaga ndia citina mangĩ maingĩ wendo waku Jesu ũcio noguo niĩ ngwenda na githĩ ndwerutĩire ũkĩndĩhĩra thirĩ harĩa mũtharaba-inĩ wendo ũcio nĩguo wa ma Ndanacaria wendo ũikũrĩa aratakwa ona andũ arĩa twĩtainwo othe makadirikana makandumothu no ndagwĩta Mwathani wendo ũrĩ wanjonora ũkaga ũkahĩmbĩria na ũkahe wendo wa ma ona ingĩaga mũnyendi wa kũnjĩtaga ndia citina mangĩ maingĩ wendo waku Jesu ũcio noguo niĩ ngwenda na githĩ ndwerutĩire ũkĩndĩhĩra thirĩ harĩa mũtharaba-inĩ wendo ũcio nĩguo wa ma wahũrirwo gĩthĩnio harĩa mũtharaba-inĩ no kĩnyũrũrio mũno nĩũndũ waku kũnyenda ndĩtũrĩre na thayũ nginya ũgĩitwo thakame ningĩ ũgĩtuĩrwo mata ũcio nĩ wendo wa mo kahana ta wa mũndũ ona ingĩaga mũnyendi wa kũnjĩtaga ndia citina mangĩ maingĩ wendo waku Jesu ũcio noguo niĩ ngwenda na githĩ ndwerutĩire ũkĩndĩhĩra thirĩ harĩa mũtharaba-inĩ wendo ũcio nĩguo wa ndakũrutire kũraya mũno kwanyu na gwitũ kwarĩ kũraihu Ngai agĩtũnyitithania nawe Ngai wa wendo nĩ ndakũgoca
niendaiga ndiga gutiga. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. Itaha FM. Ndakurutire kuraya muno, kwanyu na gwito kwari kuraihu. Ngai agĩtũnyitithania nawe, Ngai wa wendo nĩndakũgoca. We nĩwe cwitihanĩ wakwa, ngoro yakwa ĩkenagio nowe tu. Njiguaga wega tũrĩ nawe, kĩhenji kĩa ngoro ĩno yakwa. Nderorera ũthiũ waku mũnyendi, ũcainacainaga ta thahabu. Ndingĩimagini ũndigĩte, ona niĩ ndaiga ndiga gũtiga. We nĩwe cwitihanĩ wakwa, ngoro yakwa ĩkenagio nowe tu. Njiguaga wega tũrĩ nawe, kĩhenji kĩa ngoro ĩno yakwa. DJ Love. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. In the mix. In the mix. In the mix. Itaha FM. Wena wenjata ya ngoro yakwa, mbaru ciumĩte mbaru-inĩ ciakwa. Ningĩ wĩihũa rĩa ngoro yakwa, niĩ ndĩkũnanagia kwini yakwa. We nĩwe cwitihanĩ wakwa, ngoro yakwa ĩkenagio nowe tu. Njiguaga wega tũrĩ nawe, kĩhenji kĩa ngoro ĩno yakwa. We Ngai watũnyitithanirie, ihoya ngũhoya no rĩmwe tu. Tũtũrĩrie wendo ũyũ witũ, gĩthima kĩa wendo gĩtikahwe. We nĩwe cwitihanĩ wakwa, ngoro yakwa ĩkenagio nowe tu. Njiguaga wega tũrĩ nawe, kĩhenji kĩa ngoro ĩno yakwa. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. In the mix. In the mix. In the mix. We nĩwe cwitihanĩ wakwa, ngoro yakwa ĩkenagio nowe tu. Njiguaga wega tũrĩ nawe, kĩhenji kĩa ngoro ĩno yakwa. We nĩwe cwitihanĩ wakwa, ngoro yakwa ĩkenagio nowe tu. Njiguaga wega tũrĩ nawe, kĩhenji kĩa ngoro ĩno yakwa. Ndĩna ũira mũiganu, kũrĩa Ngai ekaga, mĩtũrĩre-inĩ arĩa mehokaga Ngai. DJ Love Kenya, the exclusive mixing master. In the mix. In the mix. In the mix. Itaha FM. Ndĩna ũira mũiganu, kũrĩa Ngai ekaga, mĩtũrĩre-inĩ arĩa mehokaga Ngai. Ngai nĩ ũrĩ hinya, ona nĩ ũrĩ ũhoti, watua kũrathima, ndũrĩ mũthutũkanio. Ndĩna ũira mũiganu, ũrĩa Ngai ekaga, mĩtũrĩre-inĩ arĩa mehokaga Ngai. It's DJ Love. Ona ndũnĩria, ona wĩ mũrathimani, ona wahete indo ici marĩ nacio. Ndĩna ũira mũiganu,
muiganu oya Ngai atũkũrathima mĩtũrĩre-inĩ arĩa mehokaga Ngai na ũira muiganu oya Ngai ekaga mĩtũrĩre-inĩ arĩa mehokaga Ngai. Ayubu nĩanyarirĩkĩte indo ciake igathira na tondũ nĩ ũrĩ tha ũkĩmũcokeria na ũira muiganu oya Ngai ekaga mĩtũrĩre-inĩ arĩa mehokaga Ngai na ũira muiganu oya Ngai ekaga mĩtũrĩre-inĩ arĩa mehokaga Ngai. Ngai ũrĩa ingiuga no njokirie ngatho nĩ marĩa ũnjĩkĩire ũrotũrogocagwo na ũira muiganu oya Ngai ekaga mĩtũrĩre-inĩ arĩa mehokaga Ngai na ũira muiganu oya Ngai ekaga mĩtũrĩre-inĩ arĩa mehokaga Ngai. For professional DJ services, contact DJ Love via 0741 472806.